Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Mombis TV ngagĩkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kana video-inĩ ĩno ĩrĩa gũgĩkorwo ĩrĩ ngũrani mũno na video iria tũgĩkoragwo tũkĩ-update gũkũ kwa Mombis. Na video ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria mwonjoria kana mũhunjia na nĩwe ũĩkaine ta David Gakuyo, nĩ tondũ nĩ agĩkoragwo na thitango cigĩkorwo cigĩkĩmũgũmĩire mũno, na nĩcio tũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩguo akiuma igoti-inĩ na agĩkorwo agĩkĩrekererio. No before tũkĩingĩrĩte ũhoro-inĩ, ngagũthaitha ũsubscribe ũkaraikaga video citũ, na nĩ tugaga nĩ ngatho mũno nĩwe gũnyitanagĩra na ithuĩ, na ngakũhoya mũno ndũkanatũrekie guoko na ũgagĩkoragwo ũgĩtanĩte on the notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe ndekĩra video njerũ ũgagĩkoragwo ũrĩ wa mbere kuona kana ũgagĩkoragwo ũkĩmenyithio gũkũ kwa Mombis gũkĩrĩ na video njerũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Gakuyo ũrĩa wagĩkorirwo agĩgĩikio ngono mũthenya wa gatatũ mweri 20 mweri ũyũ wa kerĩ ũyũ tũrĩ, na agĩkorwo agĩkĩnyitirwo kũrĩa mwena wa JKA nĩkuo Jomo Kenyatta International Airport, kũrĩa agĩkoragwo agĩgĩthiĩ mwena wa Zanzibar, no gũgĩkorwo atĩ ndangĩhota gũkĩũmbũka nĩ ũndũ wa kũgerera thitango iria cikoragwo cikĩmũgũmĩire igoti-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Gakuyo nĩ agĩkorwo agĩkĩoya video ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, agĩteta na akiuga atĩ we nĩ aremwo nĩ agirio gũgĩkorwo agĩgĩthiĩ kũrĩa egũkĩendaga gũgĩthiĩ tondũ nĩ kwĩrĩkanaga nĩ kũra agĩkoragwo agĩkĩũra. Na agĩkorwo agĩkinya igoti-inĩ mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo agĩkorwo agĩkĩrekererio na bail, na nĩrĩo tũgĩkorwo tũgĩkĩaria merĩ kana matatũ marĩa magĩkorirwo magĩkĩhanĩka igoti-inĩ. Na thitango iria cigĩkoragwo cigũmĩire mũndũ ũgwĩtwo David Gakuyo nĩ thitango 12 iria kwĩrĩkanaga nĩ agĩkorwo agĩkonete andũ 50 kana 50,000 mbeca citanyihĩrĩirie 1 billion, na nĩ kũgerera na kambuni iria ciamenyekete mũno na iria agĩcitongoragia kana iria akĩlanaga na iria ciakĩmenyekete mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩcio Gakuyo Real Estate, Ekeza Sacco na Gakuyo Investment Society, na nĩcio cikĩrĩkanaga atĩ Akenya aingĩ magĩkorwo magĩgĩte mbeca ciao iria makĩrĩ na mwĩhoko kwĩgwatĩra indo nyingĩ kana kwĩgwatĩra mũgũnda, amwe makĩendaga ngari na angĩ magĩkoragwo magĩkĩenda maũndũ maingĩ mũno, no mbeca ciao cigĩkorwo cigĩkinywo maĩ kũgerera kambuni ici ithatũ iria kwĩrĩkanaga citongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Gakuyo. Na oho andũ magĩkorirwo magĩkĩmwĩtĩkia mũno tondũ akĩrĩ mũhunjia, na no mũhunjia na kũrĩa agĩkoragwo agĩkana kana agĩkoragwo agĩkĩandĩkithia atĩ nĩ agĩkorirwo agĩgĩcokeria andũ mbeca ciao, no ĩndĩ Akenya rĩrĩa maragĩkorwo magĩkiuga kũigua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gakuyo nĩ aikio ngono nĩ maragĩkorwo magĩkinya igoti-inĩ na magagĩtarĩria matangĩko mao. Na amwe ao nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Bishop Mwangi ũrĩa ũragĩkorwo agĩgĩtarĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa we akĩrĩ na kanitha ndakĩrĩ na ngari, na nĩ agĩkorwo agĩkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Gakuyo na agĩkĩmwĩra we no ende gũkĩgĩa ngari ta Bishop, na nĩkuo akĩrirwo nĩ Gakuyo anjĩrĩrie kũigithia na nĩ gũgĩkorwo agĩkĩgwatĩra ngari ĩrĩa arenda kwa ihinda rĩa naihenya mũno. Na Bishop Ndung'u nĩ aragĩtarĩria na agakiuga atĩ nĩ athire agĩkĩendia ng'ombe yake agĩkĩamba agĩgĩtwara 40,000 na agĩkĩrwo mbeca icio nĩ nini mũno, nĩ agĩthire agĩkĩendia ĩngĩ na ĩngĩ nginya mbeca icio cigĩgĩkinya 220,000, na mbeca icio ciothe agakiuga nĩ cianyuire maĩ thutha wa gũgĩtiga kiugũ gĩake kĩa ng'ombe kĩrĩ ũtheri. Ũngĩ nake nĩ mũndũ ũragĩtwo Wambui Mũgwe ũrĩa ũrakiuga 100,000 cigĩkĩrĩ kũu kambuni-inĩ ya Gakuyo, na tondũ nĩ mũtumia wĩikangĩtie matukũ agakiuga angĩkĩneo 100,000 thaa ici no akĩrĩe nginya hĩndĩ ĩrĩa we agagĩkorwo agĩkĩhurũka. Na mũndũ ũngĩ nĩ ũngĩ ũragĩtwo Jackson Mungai ũrĩa agĩkorwo akiuga nĩ akĩgũrĩte buroti 3 iria atonire taito iria atoĩ kũrĩa ciathire mwena wa Mũtitũ Ndĩ, na agakiuga atĩ angĩgĩcokerio mbeca ciake no ahote gũthiĩ gũkĩgũrĩra kamũgũnda nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo we ndakĩrĩ egwatĩra handũ hake. Na ĩyo nĩ mĩrĩro
kana iyo ni matangiko macio ni matangiko ma Akenya aria magikorwo magigikinya igoti-ini kuria mundu gwitwo Gakuyo egugituagirwo watho wake. Na andu aingi muno ni magikinyiriirie magakiuga ati mundu gwitwo Gakuyo ona cira atacokete cira-ini ringi ni arerikana ati no akorwo agikiura guku bururi-ini. Na thutha wa igoti gwiciria uhoro ucio ni makorirwo magigiatha mundu gwitwo David Ngari Gakuyo akorwo keep forward passport ciake na oho marua mothe maria mangikimuhotithia gukorwo agigithie nja wa bururi. Na no ngwire mwiroreri witu ati mahinda maya mundu gwitwo Gakuyo ndangikihota gukikorwo agikiuma nja wa bururi ni tondu ni agikorwo agi forward indo ciothe kana documents ciothe iria cingikorwo cigikimuhotithia gugikorwo agigithie nja wa bururi. Na cira wakirugamira hau na gikorwo agikiuma na bail ya milioni 10 na gwagituika cira ni gwakorwo githikiririo ringi mweri 7 mweri ukite wa gatatu mwaka-ini uyu turi. Na Gakuyo ni arakionekana akiri na lawyers kana mawakiri aria maragikorwo magikimusupport cira-ini wake, na mamwe ao ni mundu gwitwo Ndegwa Njiro na Dastan Omari. Mawakiri acio ni mawakiri magikoragwo mahogigeire muno wira-ini wao, na nikio Akenya aingi maratigwo na kimako kiingi ni tondu handu hothe hena Ndegwa Njiro na mundu gwitwo Dastan Omari cira ucio ni gikoragwo ugikinywa mai kana magikorwo magikihotana tondu hakiri na angi aingi akiri na mawakiri matanyihiriirie 10 maria maragituma Akenya marigwo kana mbeca ciao hihi no igacoka. Na niguo gwikirira mbeca cia Kenya aria magikorwo magigikinya kuu kwa igoti-ini na magikorwo magikiaraniria na Inoro na magikorwo magigitariria matangiko mao na guoya wao wa mbeca ciao gugakaga gucoka onari. Na DCI mwiroreri witu nio magikoretwo magigitabania uthuthuria wa cira uyu wa mundu gwitwo David Ngari Gakuyo, na tugagitanya ati Akenya aingi ni Akenya ni Akenya 50,000 na nio 50,000 Kenyans aria magikoragwo magikirira muno na aria makiethaga kihoto kiao kana kia mbeca ciao iria ciakorwo cigikinywa mai kambuni-ini iria citongoragio ni mundu ugwitwo Gakuyo. Na tonona macira maingi muno magikoragwo magigitabania guku bururi-ini na makanywa mai, no indi Akenya ni marathaitha thirikari ikorwo ikimaruirira na mone kihoto kiao. Na oho mundu gwitwo David Ngari Gakuyo agikorwo agikiherithio ni kugerera ukora wake uria akihuthagira kumakoni mbeca ciao iria marakiuga ni mbeca mendagia indo ciao, ni mbeca ciakoragwo cigitiga ciugo ciao cia ng'ombe cikiri utheri nigetha magagithie magikigithia mbeca mundu akienda kamugunda kana kienda gakari kega. Na tugakihoya Ngai ati cira uyu ndugagikorwo ukinywa mai, ni ati muthenya umwe Akenya aya othe ni magikorwo magikiona kihoto kiao. Na niguikumenyithagia njitagwo mumbi wa cira na nikio ndaikorwo ngikwira ati video umuthi ni gukorwo iri utiganu muno tondu tukwendaga twariririe gitumi kia mundu gwitwo David Ngari Gakuyo gwikorwo agigikio ngono kuria mwena wa airport na maumirira ma gwikorwo agigikitio ngono ni ati cira wake ni wathuthurio na agikorwo agikirekererio na 10 million na oho agikorwo agikirwo agakinya igoti-ini ringi ni undu wa cira kana thitango ciake cigithie na mbere. Na tugakihoya Ngai ona tokorwo kiri na mawakiri mohigireire wira-ini wao Akenya ni magikorwo magikiona kihoto na amwe hihi magikorwo magigicokia mbeca ciao. Kuri mararira muno na makauga ati Gakuyo ni agikorwo agithie agigicabithia ngatheti na agikorwo akimekira ngatheti-ini na agikiuga ati ni amacokeirie mbeca ciao, no indi matigana gukiona ona ndururu kuma hari mbeca iria magikoretwo magikimunengera kana iria magikoretwo maigithitie kambuni-ini ciake, na makiuga ati atige maheni na makiuria thirikari irike cira-ini uyu
ni tondu ni wikarite muno na matiwe hihi uria kugagicoka guthie na mbere na ngagicokia ngatho muno mwiroreri bitu niwe gukoragwo subscribe na kunyitanagira na ithwi nituga ni ngatho na ni hoyaga Ngai akamũrathimaga muno na nijitagwo Mumbi wa Shira guku ni kwa Mumbis TV wakireke kuona video ino ngiguthaitha usubscribe ulike na utige comment au comment section ine na tugukorwo tugikiaraniria nawe hamwe kwa hamwe.